Na njohi tutikire kuraya muno gukorwo tugitiriha tucoke tugithie imwe kwa imwe nginya kuria gwa Kelvin Kiptum. Atiriri Mwesh, muratina ri tondu ungikirwo ndikire mwithiri itura ri ritiakiragia andu eri kana atatu na maita maingi ona kumenya na maita maingi ona njohi ya muratina yarehagwo ni undu wa ruracio korwo koguo there was a process na igwa ri ciahihagwo ni atumia a maitu. Muthuri nake niagugietha kihembe kia uki utari polluted ni pesticides kana ndawa na ndungioneka muno tondu no akoraga kwina muthuri aigite mwatu kana ihogo gwake na no akiona nikiri ngucia ithoya guthua 4 months kugo guthoya aige ikona na ni kuri process ino mirati ni ranyuo okuria guothe riri one igwari iroimako ukiuro imako ito tauni nda iro muthuri etagwo Kiomboyo kuria gwitu endrasha kuria rigu onekana ni akuhota kunyonera uki kuria irema cia icio ndakuhora acio cia mutamburuko ni tondu hi no kiaria na frost ukige tumahugu twaku twa not kwendia no ni uki waku wa kuhuthira uyu ranyuo ni muratina kana maheni ino ni ndawa ngwire atirire haria nijigite kwaria ngiuga thiini wa Kenya angikorwo he mundu wina genuine vodka na thoreka genuine vodka ajaririe tondu ciothe ni fake za chemist tacokera thiini wa Kenya to the best of my knowledge angikorwo he murugi wa vodka wi muoyo anyaraigua inoro kana kuigua na social media invite nyoni arathondeka vodka atia tondu vodka ri ingredient ciayo ri ungika analysis anijikite vodka ciothe ciretwo vodka guku ri gutiri iramit ikiro cia vodka. A dog by any other name is a dog. Vodka o njuru ri ni oraka egekirwo na uki na ti uki ni marigo urenderio ni ukabi na ndwa yangi haho guku ati ni uki igecokera tuika 45 to ndionaga wina riri wina magua ni magua maria mundu akundaga ona tigo goikaraga ugithuraga ona tigo uguo mweshimo ungioya uki kawaida uki lil oyuguo no makothondeke ring of almost a meter kanyamu gaceke muno gategutuika and you cannot afford that ni thomete ni uwi muno na gwire giki gari horo wa uki taru na thirikari no itu ri tondu tuti kuraihu muno ri uramuno utirihire andu itu kumenya atiriri ni muratina kana chemical itondu riri ni tutikanirie gutire murugi wa vodka njohi nyingi ni fake irendio muratina uyu tondu ni njwe tuko tu hihi muratina urarugwo ti muratina ingredient ciaguo ni known na angikorwo wina guo ri njira njuke ndukuhetu ni kugura njike chemical analysis na ndigwikirwo guku tondu guku gwi kitu kidogo kitu gikubwa gutuma ruraya na ngianalyze njohi ni analyzaga for 813 elements ugakenina ri akina laboratory the question computerized ni thina utegi uguo utegi ki ikaruta print out ta kamera turutaga ikaruta print out angikorwo mundu ni bold enough kajuge tonya gikuyu so no uge on a national television inoro ate gutire muratina already uti muratina this is ndirakwira a dog by any other name is a dog as long as respect of the brand whether urameta whiskey urameta gin dry gin urameta wine urameta vodka as long as ina illegal ingredients tio aya kio no ahituka tu kwina njohi itari counterfeit Kenya. Do you have original? To kwina tumarauga atiriri no unyuire kindu kuria henya either ukigure guku kwa jeshi guku nyamu-ini ici ciao kana uthie tutuka turia twiriri kwa jeshi wako ni riri
wakorwo supply tiroko no iko supply ni locally it will be the same stuff when you kuria airport kwetu tukatwe hau tu no one to free trade area you know duty free no one you can get genuine product no urenda kuga guku andu maranyu niä gå kå rä nyonete gä tanga kä mwe ndigå tä ngä gweta okä te mwene brand noka orarerwo nä hä president yerekeire baba nä njå no tå kå mwä tana nona no twageria ona kwä na maå ndå maingä president nä hä ndä erekeire gå tonya kå rä a iruga-inä rä a gå kä hurå kia Kelvin Kiptum ikiuga gaku gä a moico njohi andå aitå nä thå angäkorwo nä å kuona nä thå å gå ikara å guo kinye tå nine ndigä kä ria hau niä ũngũkĩria ngiuge ate angĩkorwo matũtĩrĩte njohi naho nĩ tweheria nĩ harĩ kaũndũ twagwetete nawe tũkĩhũrwo nawe no ũrũgamĩire harĩa ũrauga atĩ mũndũrũme mũkũyũ ũkũhota atumia aingĩ ahikie kiugo nĩ gĩkĩ ti ũndũ tondũ tũrenda arũme mahikie atumia aingĩ hau tiho bata ũrĩ no tũrauga atĩrĩrĩ mũirĩtu wothe kana mũndũ wanja mũirĩtu mũgĩkũyũ ena ma ya kĩndũire gũkorwo ena mũrũme wa wendo wake ona rĩu nĩ makinyĩte magacenjia twarĩ haha rĩrĩa twahũragwo na ũyũ twamambĩrĩirie 204 nĩ 20 years ago rĩu nĩ metĩkĩrĩte ona ngorwo ndĩ wa kerĩ kana wa gatatũ wa kana-rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gwĩka atĩa mbora tu ndĩna kĩ nĩ ndiretanio na mũndũ nĩ ndiretanio na mũndũ na Bible nĩ yaugaga makinya 7 kwĩ mabũrũri tarĩu ta Ukraine-rĩ Ukraine matirĩ na alternative no mwaka maroragĩirwo no mwaka ona Rwanda ha ona Eritrea maugire mũndũ wothe wĩna hinya na nĩonekana nĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ ena agode kuoya ohwo tu kĩangwĩrĩ nĩkĩ akĩrĩ turu tondũ rĩrĩ nĩkĩ tũrenda rĩrĩ tũhonokie rũrĩrĩ na mũndũ wothe na rĩu ona kanitha-rĩ nĩkinyĩte kuona ũguo angĩkorwo president retired atwĩrire last speech yake 67% rĩrĩa twakayaga na ũyũ-rĩ ndonagĩkinyia 41% single motherhood no rĩu-rĩ nĩ 67 ciana icio kwenda kuwa 67% single akĩrĩgwo ĩni na nĩ waingĩ ciana icio nĩcio nyingĩ ci thĩinĩ wa prison tondũ they are dysfunctioned gũkũra we mũrũgamo waku niĩ no njugire atĩrĩrĩ ũrĩa nyingĩ ciena hinya mũno kũngĩra-rĩ abosman arĩa angĩ-rĩ no maringĩrĩrie magera atumia why not yonana nĩ kũmagũranĩra ngĩrĩ na indo niĩ ndĩ na indo ndiga ũkuonaga ũguo tia kuonaga ũguo eka mũndũ kamwe ndone TV-inĩ agĩte atĩ nĩ chairman ka bar owners atĩ nĩ gatumire Mututho butwo kũrĩa Naivasha mheshimiwa PC Kaguthi ũkĩndũra ũguo ũhana kũhũrĩka brothers kamundu kau kaiga koguo-rĩ karendio rogi na gatingiuga nĩ rogi nĩ koya Amerika andũ arĩa othe mendagie thigara njũru nĩ mathĩnire matwarirwo igoti-inĩ ona rĩu ũngĩrora mũndũ wothe ũkoretwo anyitĩrĩire njohi tarora history-inĩ yao kwisha ona mũciĩ wao kwisha hakuna rĩu-rĩ uga ũhoro nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na president a dog by any other name is a dog whether nĩ mũratinana no ekĩrwo methano ĩretwo vodka whether nĩ wine whether nĩ Captain Morgan kana nĩ ĩrĩkũ wamĩkĩra na ĩna methano ĩyo nĩ ũcio nĩ ũrogi na ndĩra mũracigweta ketagwo njohi tiga nĩ gũcitaga njohi etha nĩ rĩtwa rĩngĩ inyuĩ andĩki a mohoro tondũ njohi ta ya mũratĩra nĩ kĩndũ very sacred harĩ mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩerũ no polygamy discussion-rĩ no makwa ũtuĩte haha rĩngĩ ũtuĩte please tondũ atumia aitũ nĩ tũrahĩtithio nĩ mũtumia ũyũ haha mĩnji kenda-rĩ mũtumia ndakoragwo akĩruta wĩra mũndũrũme nĩ provider mũgĩkũyũ mũirĩtu mũgĩkũyũ aciaragwo arĩ karĩmĩriti karĩa nĩme number 2 aciaragwo e mũtuga kwene na aroragwo kĩo na ũthingu na rĩrĩ tũtigũkũrũmĩrĩra rĩu ũndũ wa coast ambaruya na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũruga no rĩu no magatũcokia andũ aitũ atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩu tawe rĩu you provide protection ona rĩtwa rĩrĩa mũtumia wekĩrĩte nyamũ ĩno nĩ protection
kila kingi ni visionary leadership period. Wako mutumia agone mugoda wa muthuri uyu muothe akaheo ni mutumia uruthaji rwake akarugira ciana ciake na muthuri we na muthuri agikara haria thingira una rirehaga rwiga anake o makarĩa ũguo nĩguo urenda kũnjĩra producer wakwa etagwo Masi etikire angehoyo rutha mĩaka 20 thutha wa rĩa twacirie nawe haha rĩ tũgĩciria ningĩ rĩu rĩ mheshimiwa rĩ tũgĩtwarwo handũ rĩa ndaugire ũguo rĩ Mrs. Kaguthi atwarirwo haha Parklands Baptist Church atwarirwo nĩ atĩ tũtigire mũndũ wa kanitha na mutumia wĩna muthuri ndakae kwaria atwarirwo nguru wa mũtĩ akĩrwo atĩrĩ ũthi wĩra ithe wacikwa atĩrĩ nĩtũmwendete mũno no rĩrĩ ndeto icio araragia rĩ ngĩmwĩra ndũkanjĩre ya makwĩrire kuma hau gĩkira reke tuge atĩrĩrĩ na ũthi mwĩke research cianyu kwĩ nyamũ iretwo gated community gated community ĩyo ĩikaraga Itang'a mũndũ aroka na ngari na Itang'a rĩ mũndũ ciĩna hinya mũno na ngũũri ciohetwo gũkũ na kĩĩ mũndũ kĩna hinya mũno no gĩikara harĩa wĩkĩri thũĩ gũthima wega rĩ gated community ĩyo rĩ ciana icio nĩ ihuanaine tondu nike tukanjurie ciana ici watuiria wega ri iwana mubukusu koragwo haria gate-ini no uthondekaga andu aya ni ndioi no ni mahuanaine no ongenda prove wona kiranyita ngimo uguo na wori okerwo ate huana babu amuonire ku uyu ni wathondekera andu aya atumia ni ndo wa njohi tondu mukire hawe igora ni wa grad finish 26 years na nduwe yo ikorogeirwo haha uguo ni mucaina ndaniriire ati ha kario ibaki tie kario bangi wakuri nyingi muri thondekagirwo haha in high seas ni ndacihurite na merio tugitindika ne githie no ni agicokire ndaima na kada urana nyamu huana better than original kiroro uguo no tio nwe nawe tene henda ta na idoli mheshimiwa PC Kaguthi ni oyiri kiroko ri taru itwa ritu kwa na ngari ira ari kuno yakwa tu na mwalimu ari ho mwana wakwa betri ni athiaga thi citari na hinya betri wega wakira shafi uguo ndingihura no ikana gaceneni ugeta andu ani mukawiringiri ugatinde kwa karuruma ici citu ciana keituri ono gushana helicopter tigiruruma gari tigiruruma na tiri twage nuko tukirira ukaiha tore etorone no guthira tuona ni ringi research yakwa ri heitura rimwe thini wa Nyeri na ndithie ho urekondere ndi hau murore record cia birth mwaka wa 2009 andu ni population 28,000 arume mari 14,000 na atumia ni 14,000 mash aria mashiarirwo cianira ciaciarirwo mwaka ucio ciari ithatu atumia ara mohete nda mari kenda it is there in record na anakera makwire mwaka ucio ni undu wa njohi out of the 28,000 mari 29 this is science by the way 1999 ri he figures waturaga ati iritu machetwo ngiri magana mena ma 15 iheshia chetwo ngiri 10,500 may I tell you this 1999 kiria kihori census ya 1979 do you know at kiria total fertility rate ya Githii yari 10.38 ya Nyandarua yari 10.18 total fertility rate ri ni average mutumia wa 15 to 49 agirwo korwo agiciara in her lifetime census iyo ni yaugire muthi Nyandarua eno ri na niwe tongoretie thiini wa century ri ndirakinyia 4 ona fo ni mateithĩtie muno Kirinyaga ri Kirinyaga ni rathie ri below 2 yakira 2 it means matigukorwo makituika replaced ino ni mwita kuficha mundu umwe wa kuma Kirinyaga na turamuthondekire free kura Jomek free of charge wainainaga kwa kaka ndagota kunywa kindu etagwo Francis ndikogwa taretoro ringire yake for confidentiality thino uria wi Kirinyaga let's not pretend na nikuo PS urare very powerful arimite nikuo araturaga distributor na jugio ona andu ange mehia mao
ona mangithie shai wakura wa shaitani matikahingurwo mirango tondu mena mehia maingi ukira shaitani we mwenyewe ukiuragiria andu taruha mai mai hai mundu uragiria andu igana rimwe ria 30 na munene witu agika uru muno akiuga ati gicurwo na wahoria thitima no tukimenya tondu ari ainywe anyinyi gicurwo niwe wari MD wa Kenya Power handu ha kurakara urakare uthie kuo uherithie ki ari othe magiriro public health borithi admin na leadership ara mekuguo taru no nginya tuko tugitire hehe tukia mwisho ni ndaiga atiriri andu aitu tigana na njohi tondu gutiri njohi piwa no angigia athuri agikuyu mekuhota kuruga njohi ria arugagwo muratina with quality control nyuani iyo okay wakorwo ni njohi cingi ciothe ngwira ha ngorondete kamera wega piu ngwire to the best of my knowledge uti mundu rathondeka vodka guku ne huanaine na whisky ro ramio na guku no branding irekirwo na flavor ne huanaine na dry gin tondu no flavor irekirwo na filtration igacenjia kidogo kira kirathondekwo guku ri etagwo dirty rum ti rum tondu rum ikoragwo purified wega tondu base carbon iria thondekete ni sucrose ya igwa na tu ethorkagirwo kura gwitagwo Jamaica koguo ri for now tigara na njohi icio kinya hende muri hota kuruga mbutha njega munywe kana muratina mwega munywe kana mugie na mayo ma guthondeka factory ya guthondeka vodka njega munywe no tige kura muno itha mundu wa yura tondu riri ungithii thome watho witagwo Food Drugs and Chemical Substances Act ni ukuona formula icio aragweta ci hau ciothe na nigetha riri tuteithanie no riri kendiga guthii nyume haha itagwetete replacement adrame go succeed muthuri witagwo Joseph Kamaru aini aitu karutura Kimathi inyuothe ri erekerai ki raini ino ni muiguagwo muhana ta muthuri uyu inai nyimbo igo savage igo teithĩria ki ruriri nindo ni ukaire muno ni ukaire muno Joseph Kaguthi ni gututithania na ndukaye kumaka mado no ukaheo tukuhete ya ngoro nao ni njiganu asante sana regi utuma na muthuri Joseph Kaguthi na mheshimiwa John Mututho tugethie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Elgeyo Marakwet mathiko ma Kelvin Kiptum. President William Samoei Ruto nĩarĩkia gwĩkinyia igongona rĩa kugira horo Kelvin Kiptum ararĩ njorua ya mahenya na Deputy President Rigathi Gachagua nake nĩarĩkia gwĩkinyia na mekorwo makĩrĩ hamwe na atongoria ũrĩa kugira ũhoro njorua itũ Kelvin Kiptum arakĩrĩ mũhanyũki tũgũtiga ũiruga rĩu ũrĩa rĩrathiĩ na mbere no akĩona mbica ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tũkona nawe ha mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kuma thaa imwe nginya thaa inyo thaa ithatu guo tuna mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Gathoni wa Mucoba nĩ tugakorwo nao thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro TV mũthenya wa Sunday twĩna Michael Njenga mũgĩe na weekend njega. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.